Atongoria aria marugamirire tabarĩra itiganĩte cia andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ manyororetie mĩario ya ambunge amwe kuma kĩrĩma arĩa mararia mĩario ĩngĩagithia gĩtĩo wabici ya mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ mahe deputy president witũ gĩtĩo. Ira nĩ tũronire mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa ngina akĩarĩria senator wa Laikipia ciugo njũru mũno ciratũmire tũrakare. Tigai Agĩkũyũ tũtirahanaga ũguo. Mũndũ ũrĩa thaici mũnene thĩinĩ wa Mount Kenya ti ũngĩ nĩ deputy president. Ũndũ ũcio ũrĩtwo Murkomen nĩ twamũkania ndagacoke kwarĩria andũ a Mount Kenya tũthĩna ũrĩa twenaguo nĩ wa Mount Kenya. Ũhoro wa one man one shilling one vote, ũhoro ũcio ona ti ũndũ batiĩ mũndũ athiĩ cukuru kana athiĩ kanitha ahoerwo. Ũhoro ũcio nĩ wa kuona na maitho na nĩ ũndũ ũronekana ndũngĩhota kuoya mũgate ciana 10 ucie mũgate ũmwe, ciana 2 ucie mũgate ũcio ũmwe. Ici 10 citigũkĩrarĩra. Atongoria aya na andũ ethĩ matongoretio nĩ John Githinji maugĩte mũnini wa president niwe mũtongoria ũrĩa ũrĩ na gĩkĩro kĩnene kĩa ũtongoria kuma gĩcigo gĩa Kĩrĩma, gũkũ makĩũria atongoria aya kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũnyitana rungu rwake nĩguo gĩcigo gĩkĩ kĩgunĩke na tabarĩra ngũrani cia thirikari. Na tũrenda mũthuri ũcio aheo gĩtĩo. Ucio niwe mĩaka ĩno ĩrĩkia 10 ya deputy president ya mũndũ ya president ĩrĩkia mĩaka 10. Ucio niwe agacoka gũtuĩka president witũ. Inyuĩ mũramũkararia mutakuja kuona. Nĩ mũronire tũranyitĩrĩire mũndũ egwĩtwo Ruto aratuĩka president. Koguo na mũndũ egwĩtwo Gachagua mũico wa ũhoro niwe egũtuĩka president witũ. O ihinda-inĩ rĩu atongoria nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ ambunge a Nyandarua makĩmoria matikanyite mbaru watho wa kĩgĩna makiuga watho ũyũ ũngĩhĩtũka waya kũharagania biacara. Hĩndĩ raia ĩno ĩngĩhota gũtaxagwo overtaxation, indo ciothe nĩ taxirwo, nginya mũrata wakwa ha auga nginya indo ta sanitary pads, indo ta ngari, indo ta mĩgate. Rĩu raia ũyũ rĩ agũcoka orĩre nako. Oho nĩ mongereire kuga biacara nyingĩ nĩ igwete nĩ ũndũ wa mũrigo wa magoti na rĩu makauga igoti rĩrĩ rĩngĩongererwo makĩria biacara iria itigarĩte onacio irorete kũhingwo, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri. Finance bill ĩno nĩ finance bill ĩrahinyĩrĩria mwananchi wa kawaida. Ta rĩu thaa ici gũtransfer, ta rĩu wewe wĩta mũthuri ũgĩtransfer title mũtumia waku, nyamũ ĩyo thirikari tene tũtirarĩhaga nĩreheririo. Koguo thaa ici nĩ tũrĩrĩhaga 2%. Ũgĩtransfer mũtumia waku property ĩyo thaa ici nĩ ũrĩrĩhaga. Mau nĩ maũndũ matararĩho thĩinĩ wa thirikari ĩyo ĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi.